Ndacokereria rorege na ngwihoka no tutwaranite hamwe wega muno makiria thengio ni undu wa we uranyandikira kuria gwa Facebook rodomwe na gwa Twitter na kuria gwa 21182 na andu matirakenio muno makiria ni atongoria aria matarate ya watho wege maine na curfew wege maine na mishemanio ya kiuteti ndrona guku gwa Facebook andu tiakenu no hanini thie na mbere na kunyandikira ni gukorwo githurima imwe cia ndumiriri ciaku tugithie na mbere na mohoro maitu. No gwa kahinda gaka reke tumurikende twege mwiroreri na ni ati minister wa githomo guku bururi-ini Professor George Magoha negwete ati gutire na ihenya ria kuhingura mathukuru ma university na maria mangi ma college ndoyo okite oriri no college kana no thukuru ithatu tu cihotete gukinyaniria mitaratara iria heanitwo ni thirikari nigetha thukuru cikorwo cigitikirio gukorwo cikihingurwo guku. Magoha akiuga ati matihariirie gukorwo magithie na mbere na kuiga miturire ya arutwo rodumwe na arutani hatikaini na thukuru cia cokereria. Rutawanyuthe ari na ndeto eno na njira ndaihu. Kioneki gia thukuru cia college na university gukorwo igicokereria mweri-ini wa kenda mwaka uyu kia kuhuka kuona mitaratara iria heanitwo ni thirikari temini ria kuhotomia gutherema gwa COVID-19 ndirakinyanirio. Agithurima mehaririria mathukuru wa arimu wa Kericho County niyo minister wa githomo Professor George Magoha augete no thukuru ithatu bururi-ini irikitie kuhingia watho wa thirikari na nicio thukuru wa arimu wa Murang'a, University ya Kibabii na uyu wa arimu wa Kericho. We are continuing to do physical audit which is involving those institutions that we think we can risk opening when we come. I think this is going to be one of the institutions together with Murang'a Teachers Training College, which I can certainly say for sure are going to meet our requirements ahead of the others. The following one will be Kibabii, which we also visited earlier and has things to do. Oho ni ahinyiriirie thukuru iria itagukorwo irikitie kugathika mitaratara iyo ndigetikirie gucokereria mathomo akiuga matikuiga muturire wa arutwo na arutani hatikaini. Because for now COVID is coming first and only COVID related expenditures should be given priority. Do you get the point? But the plan to complete the project is ongoing. If it is a project that we require to enable us to open and go back to normalcy, it will be given priority. But if it is a normal project, I will not cheat you, it will delay it angoja kidogo. Ciĩgiĩ marĩhi ma arimũ na makĩria iria mandĩkĩtwo nĩ bodi augĩte nĩ magĩte gĩikaro kĩa mwanya na thirikari nĩguo kũmenya ũrĩa megũkorwo makĩrĩhwo na aciari arĩa marĩ na arutwo thukuru-inĩ cia andũ kĩũmbe magatarwo kũiguana na arũgamĩrĩri mwena-inĩ wĩgiĩ marĩhi ma bithi. The BOM teachers are employed by the boards of management. Their budget is not in the mainstream. Are we together? We are aware that they are suffering right now. We are consulting, and if we can find a budget line and money to ensure that they are paid, that's fine, but they are usually not in the budget. I think it is fair and just for the parents in those private schools to sit down with those schools and find a way, because those teachers they have there are developing content for their children and delivering the content through online platforms. Ona gukiri uguo mathomo mitambo-ini ukinyaniria no iratwarithio na mbere aciari makiurio gukorwo mari muhari wa mbere hari gutigirira mathomo maya matikoya kurira thi. Handu-ini ha Kameme TV getwo Nduta Wanyuthe. Tugitigana na icio cia Nduta Wanyuthe ni icio ni cia mathukuru riu tumurike cia makanitha. Mitaratara iria ikiritwo ni thirikari na nigetha makanitha makorwo magicokereria riu ironeka terathie na mbere na kurituhira makanitha uko atongoria a ndini citiganite magithie na mbere makiuga ati mitaratara ino ni mirito na makauga o matihariirie wega gukorwo makihingura makanitha matiganite. Umuthi kanitha wa SDA guku mucii munene wa Nairobi watinda utari na andu na atongoria kanitha uyu makiuga ati gatagati ka mitaratara ino matingihota gukorwo makirehe andu igana rimwe kuona ni kanitha ukuaga andu aingi muno makiria. Naikuru akigura pujuti
Rere ciũngano kanitha-inĩ itanyĩtwo gũcokereria mũthenya wa rũciũ. Atungatĩri nĩ mathiĩte na mbere na gũteanĩria mĩtaratara ĩrĩa yaheanirwo nĩ mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta. Mwena wa Warubaga Moro, kaunti-inĩ ya Naikuru, atongoria ya makanitha arĩa marĩtio thutha wa igongona rĩa mathiko nĩ mateanĩirie makĩria mwerekera wa andũ arĩa makĩrĩtie mĩaka 58 gũkorwo magĩthingatwo kwaga kũnyita itemi ciũngano-inĩ ici, makiuga thoko-inĩ ũndũ ũmwe na ngari-inĩ cia ũkui wa mũingĩ gũtirĩ na mĩkana ya miaka. Hawa watu wa miaka 58 kwenda juu hawajakatazwa ndani ya bus, hawajakatazwa kuingia katika mahoteli, na wengine hata wanaingia katika mabaa na hata sokoni na mahali pengine public places hawajakatazwa, hata kwenye maziko hawajakatazwa. Lakini kwa nini kanisa tu lipo wamekatazwa? Mwerekera-inĩ wĩgiĩ gũtabania magongona ma ithaa rĩmwe, atongoria aya maugĩte rĩtingĩigana mĩtaratara ĩrĩa ĩrũmagĩrĩrwo kanitha-inĩ ciao. To us this is very unfair, kwa sababu tuna vilabu ambavyo vinafungwa saa 3, inafunguliwa kama saa 10 ama saa 11 mpaka saa 3, masaa 5, masaa 6. Gũkĩrĩ ũguo nĩ mathingatĩte thirikari kũregeria mĩtaratara ĩno, makiuga hamwe na kuongererwo mathaa ma gũtabania magongona, o kanitha nĩ ĩbatiĩ gwĩtĩkĩrio andũ makĩria ma 100 kũringana na ũrĩa kanitha igana. Na kama kanisa ni kubwa, tumeweka viti distance ya 1.5 meters or 2, na bado kuna nafasi inabaki nje. Je, hiyo nafasi ambayo imebaki, mbona tusiambiwe tuijaze? Naguo kanitha munene wa SDA Nairobi watindo hingĩtwo mũgarũ na matanya magũkorwo atĩ ũmũthĩ nĩguo matabanagia magongona mao. Mũthikabu munene gũkũ akiuga mĩtaratara ĩrĩa ĩgathĩkĩtwo nĩ thirikari nĩ ĩramaritũhĩra. Tulionelea tuendelee tu na service yetu virtual vile tumekuwa tukiendelea tangu mwezi wa 3, na tumewaambia washiriki wetu waendelee tu ku-view na kuendelea ku-receive services mpaka tuone kama kutakuwa na mabadiliko. Ona kuhana ũguo, thirikari kũgerera minista wa ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ Mutahi Kagwe yugĩte atĩ mĩtaratara ĩno yathondekirwo ĩkuruhanĩtie atongoria a makanitha, na ũguo itua rĩa atongoria a ndini kwaga kũhingũra kanitha nĩ rĩgũteithĩrĩria na njĩra nene kũnyihia ũtheremia wa mũrimũ wa COVID-19. They have seen that they cannot be able to follow the protocols, they cannot be able to contain people the way the protocol proposes, and those who cannot be able to contain the people in accordance with the protocol are not opening, and it is themselves who are making those decisions, and we are grateful. Rĩu maitho mothe marorereirio kanitha-inĩ ngũrani mũthenya wa rũciũ, atungatĩri marĩ na mwĩhoko wa atĩ etĩkia nĩ makeyumĩria nyũmba-inĩ cia ihoero thutha wa mĩeri ya gũkorwo makĩnyitanĩra nenda-inĩ cia kĩrĩu cia ũkinyanĩria. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Ndirangu. Thengio mwere wa Ndirangu nĩ ũndũ wa riboti ĩyo, na ndĩrenda tũikĩrie oro rĩngĩ no ngĩcokereria rĩu nĩ ngũkorwo ngĩthoma imwe cia ndũmĩrĩri ciaku. Rona atĩ atongoria ũhoro wĩgiĩ corona hihi nĩo marakorwo me mũhĩnga gũkorwo tũkĩrũa na corona, na mũthenya wa rũciũ no ũnjĩre kana hihi we nĩ ũgathiĩ kanitha. Angĩkorwo kanitha yanyu nĩ hingũrĩtwo no nyende ũnjĩre kana wĩna guoya hihi wa gũthiĩ kanitha mũthenya wa rũciũ, no wega ũnyandĩkĩre o na kau. Nyambe njikĩrie, ndĩracokereria gwa Kameme, ndũgathiĩ kũraya. When the world changed, it made us go back to the simple joys and love the little things even more, like serving up your best, eating together, and sharing more. Now, we'll take nothing for granted and always remember to taste the simple joys. Coca-Cola, taste the simple joys. COVID-19 is an infectious disease caused by the coronavirus. Protect yourself by washing your hands the right way. Open the tap, wet your hands with water, and apply plenty of soap. Create lather, then rub the back of your hands in between your fingers, the ends of your fingers, your thumbs,
your wrist, and the top of your hand. Rinse your hands, then dry them with a tissue and use this tissue to turn off the tap. You can also wash your hands this way using hand sanitizer with at least 60% ethanol. Together, we will beat this virus. This message has been brought to you by the Lotto Foundation. Niwiriragiria kana kunyotera thenema mwaki mwaki. Kimemshika tumaitoka hivi na leo mtoto wangu juu. Mazoto fasta basi kuweza kuchukua hapa. Riu Kameme TV muthegi wa ruriri nirakurehera thenema moto zaidi. Tanze sasa mtazamaji mtaani shusha. Mtaani manzena kuambia ni kitanzi. La. Ni muthenya wa kiumia nginya muthenya wa aramithi ciehanda thaa 4 cia utuku. Unaona? Lazima tuweze kukutengeneza kidogo. Hapa kuna kamodha fulani, kamodha kakamwambia ndo watandike waache kukuambia vibaya. Wanakuambia watakuunda kitu gani? Naguo muthenya wa Jumamothi ni ciehanda thaa 10 nginya thinashara cia hwaini. Bas. Na riu thenema ici urirehagirwo ni the one and only DJ Junior the Hindi. Thegio na nindacokereria oro ringi thiini wa mutamburuko wa mohoro guku gwa Kameme TV nigukwirete nigukorwo ngithoma imwe cia ndumiriri cianyu twambiririe na kuria kwa Facebook. Thegio Ankirunyo uranjira wi haria bypass na ni urerorera Juthufu Gatugi Msafi uranjira urerorera we Imenti House. We mathama kafi ni makinyire ni ukunyitwo. Tony Antonio Kigumo Murang'a County ni urerorera nake mundu etirwo ne bana ni Dennis Maina kuma kuria Dadora urajira ni urerorera. Haya ndomereri ege nayo haha Eric wa Denka Contractors urajira geithia your mom nyina wa Kahoga kuma haria Karema no urajira ati wi haria Uthaya ni horerorera Kameme TV. Mundu wetirwo Njathi wa Iria thegio nawe we kuona urauga atongoria matiga maundu macio menamo na gicimo hihi ateti handu ha monie muingi gukorwo magifuata mawatho maria maekiritwo oneo marafuja. Ucio ni Peter of Ngoigwa. Mundu ungi Njathi wa Iria ni ndathoma yaku na Ng'ang'a wa Richard ona kiaranjira thiini wa mitambo ya Kameme TV. Thina mbere na kunyandikira no gukorwo ngithii na mbere na guthoma ndumiriri ciaku no riu reke tombe tuthie na mbere na mohoro maitu. Atongoria kuma agicigo gia gatagati wa bururi na muno makiria kuma kaunti-ini ya Murang'a ni mathingatite President Mugathe Uhuru Muigai wa Kenyatta kuririkana mumbunge wa tene wa Gatanga Peter Kenneth thiini wa ndundu yake ya minister na nigetha akorwo akimuhe giturwa kimwe thiini wa ndundu yake ya minister nigetha akorwo na hinya na mweke mwega wa gukorwo agithie na mbere na kuiguithania atongoria thiini wa gicigo gia gatagati. Atongoria mekwaragia umuthi makiuga ninge Kenneth ari na mweke mwega wa gukorwo kinyitithania atongoria kuma kaunti-ini ya Murang'a na aria makoretwo makirwa mahinda kwa mahinda tore Maura wa Gunya aratutamburukiria. Mihang'o ya gutigirira uria wari mumbunge wa Gatanga Peter Kenneth ni amurwo thirikari-ini ica ikuhi no ithite na mbere kunyitithio thing'a guku atongoria kuma gitaro giki makoretwo muhari wa mbere gutetera mihang'o eno thutha wa kwirikana kwaya gutafanio mogaruruku matiganite thiini wa thirikari. Aingĩ atongoria na makiria kuma kaunti yake Peter Kenneth ya Murang'a makiona uyu tari mweke mwega wa Kenneth kwambĩrĩria kwĩyendia kũrĩ mũingĩ na muno makiria gutongoria atongoria gĩtaro gĩkĩ harĩ kũhũrĩra ndebe tabarĩra cia President Uhuru Kenyatta mbere ya gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2022. Mũndũ ũgĩtwo Peter Kenneth nĩ ũmwe witũ na nĩ tũrahehoka nĩguo kũgĩa na ũgarũrũku wa thirikari
nĩ tũra propose rĩrĩa kwagĩa na change ya thirikari a consider nĩ president tondũ nĩwe tũrona na akarĩ aspirations citũ tũtandũ wa gũkũ Murang'a. Thĩinĩ wa Kenya gũtirĩ atongoria aingĩ mangĩhota kũruta wĩra wega ta Mheshimiwa Peter Kenneth. Nĩ mũĩ wega Mheshimiwa Peter Kenneth arĩ mũjumbe wa Gatanga, nĩ arutire wĩra akĩheo iheo, anakorwo chairman wa mĩbira, anaruta wĩra bengi. Koguo ũcio nĩ mũtongoria tũrabatara gũkũ Murang'a moke marute wĩra hamwe na president. Nĩ tũramuona atĩ nĩ mũndũ ũngĩgũrĩka nginya nĩ Western Nyanza ihinda rĩrĩa arũagĩrĩra gĩtĩ kĩa presidency. Koguo ti mũndũ ũngĩheanwo kana ũngĩproposwo akorwo akĩriga kona ciothe cia bũrũri ũyũ. Koguo president twĩ hamwe nawe, nĩ tũragũ support. Ũndũ ũyũ wĩyumĩrĩtie hĩndĩ ya igongona rĩmwe rĩa kũheana ũteithio wa irio mwena wa Kabiti kaunti-inĩ ya Murang'a. Kũrĩa atongoria aya ningĩ mathingatĩte Kenneth gũtongoria mĩario ya kũiguithania atongoria a kaunti na kũrutithania wĩra marĩ hamwe. Makĩria thutha wa ndũgamano ya ihinda gatagatĩ ka atongoria matiganĩte kuma kaunti ĩno ya Murang'a. All the people in Gatanga are behind Mheshimiwa Peter Kenneth, and we have agreed as leaders, other MPs, we support Mheshimiwa Peter Kenneth. We want him to emerge as a leading figure from Murang'a County. Tũrarutithania wĩra twĩ hamwe tondũ ithuĩ tũrĩ andũ arĩa marenda thirikari ĩteithie andũ a Murang'a. Mĩario ya gavana Mwangi wa Iria mũthenya wa ira rĩo yonekete gũtuthũra werũ ndũgamano ĩno thutha wa gũkĩrĩra mwandĩki mũkaru wa Mae Joseph Wairego hamwe na atongoria angĩ kumana na kĩrĩa oigĩte makoretwo makĩhũthĩra tabarĩra cia thirikari kwĩmathĩra ngumo ya kĩũteti. Aranyita andũ kuma Kenya yothe atĩ mũnene wa Mae wa Githumo, mũnene wa Mae wa Nyamira, mũnene wa Mae wa kũndũ guothe makoya ngari magakĩra mĩhaka magoka atena karima kamwe ka Mae menja maenda gũkwa atĩ kũmũinĩra nako. Andũ acio matirakorwo maroretwo koguo atĩrĩrĩ kai hakiri citũ ciathire kũ. Maya meyumĩrĩtie ciumia nini thutha wa mũcemanio gatagatĩ ka atongoria a kaunti ĩno na minista matiganĩte kuma thirikari nene kũiguithania kũrutithania wĩra na ũrũmwe na gũtiganĩria ndũgamano ciothe cia kĩũteti. Kana wa thirikari nene ũka kaunti ri menyithia atongoria othe aikorwo ndirĩ ho ri no wega nĩ ngũheana apology yakwa no tũtikahane ta tũrehindanĩra atĩ he project ya Uhuru ĩra launch ũyũ na ĩno ĩngĩ nayo ĩka-launch nĩ mũndũ ũyũ ũngĩ. Hau nĩ horo na hakĩgĩa na ngũĩ na hihi hakagĩa na ngucanio na mũthĩ twetĩkania tũkũruta wĩra ta timu ĩmwe, timu ya Uhuru, agenda ya mũgathe ĩigwo kũrĩa ground. Ngiribotera Kameme TV njitagwo Mwaura Wagunya. Tũgĩtigana na icio cia kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a tũcoke gũkũ Nairobi na Pauline Nyambura. Ũyũ nĩ mũtumia Pauline Nyambura ngigĩ kuma itũũra-inĩ rĩa Mĩtero Mang'u Gatũndũ ya mũhuro nĩwe mũhotani wa kenda wa gĩũthi kĩa Haũrũ auction kĩrĩa gĩthiaga na mbere thĩinĩ wa kambuni cia Media Max. Pauline atugirwo na kĩheo gĩake kĩa bikibiki, generator, rondo ũmwe na indo ingĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya njanjo ya mũtũrĩre ĩrĩa gũkinyagĩra Kameme TV na Kameme FM oro rũcinĩ rwa Jumamothi. Ũhoro waku? Ti mũru. Wĩtagwo atĩa? Pauline Nyambura ngigi. Kuma kũ? Kuma Mĩtero Mang'u. Gatũndũ no. Rĩu nĩ ũkoretwo ũgĩingĩra thĩinĩ wa auction ĩno ĩtagwo Haũrũ? Mũno mũno maita maingĩ. Ndoire thimũ yakwa ngĩthiĩ kwa M-Pesa ngĩthiĩ pay bill kĩnjĩra lipa na M-Pesa ngĩthiĩ kwa pay bill kĩnjĩtia business number ngĩkĩra 777-892 ningĩ kĩnjĩtia account number. Rĩu ĩyo wekĩrire rĩkũ? Ndekĩrire 2923. Icio rĩu weciririe atĩa wacirutire kũ namba ta icio? Namba icio ndoire na thimũ, namba cia thimũ cia mwanake wakwa cia gatagatĩ nĩcio ndekĩrire. Ĩni. Ũgĩciĩkĩra ha amount wekĩria mbia cigana? Kĩbaũ tu. Kĩbaũ peke yake? Kĩbaũ kĩmwe. Nĩkĩo gĩkũreheire ũtonga ũyũ wa makĩria ma mbeca ciringi 200,000? Nĩguo cio. Alright, ũngĩra atĩ atumia arĩa marakwĩrorera akũrĩa Gatũndũ North na atumia arĩa angĩ marakwĩrorera? Ingĩmera nao mathake ta niĩ gĩno gĩũthi gĩkĩ kĩa Haũrũ na nĩ mekũrĩa nduthi, tangi, na indo ingĩ nyingĩ nginya thimũ. Ndĩrenda gũkũnengera cabi officially ũguo, ndĩrenda andũ othe mone mekũrĩa atĩ nĩ ndakũnengera nduthi na nduthi nĩ yaku na generator na itangi ici ciothe tũcoke ngari ĩrĩa rũgamĩte harĩa ĩgũtware nginya kũrĩa gũgwĩtwo Mĩtero. Ndĩrenda ũthiĩ harĩa, ndĩrenda ũrurumie nduthi. O nĩ ũguo.
enda rĩu ũhutie haha rĩu rekia nyamũre aigua nginya nĩ yahũra honi. All right, thank you so much. We ũratwĩrorera thĩinĩ wa Kameme TV, ngũririkanie atĩ we thĩinĩ wa how low ũrabatara tu gĩbaũ gĩkĩre thĩinĩ wa M-Pesa paybill number 777-892, account name, caria namba yaku ya mũnyaka kana namba ĩrĩa ũngĩciria gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩciria. Kuma hau tuthie nginya kuria kaunti-inĩ ya Laikipia na kuria aikari itũra rĩa Mutaro thĩinĩ wa wadi ya Ormoran kaunti-inĩ ya Laikipia rĩu nĩ makaire rũhonge rwa kũhĩtana na nyamũ cia gĩthaka rwa KWS gũkorwo makimehereria njogu ĩmwe mwena ũyũ na ĩrĩa ĩtuĩkĩte gĩtango na kũmagia mahinda kwa mahinda. Mwandĩki witũ Francis Mwangi wa Wawĩra arĩ thĩinĩ wa kaunti ĩyo nĩ atũharĩrĩirie riboti ĩno. Rĩrĩ nĩ itũra rĩa Mutaro, itũra rĩrĩa andũ aingĩ mathamĩte na gũthiĩ matũra-inĩ marĩa mamakuhĩrĩirie nĩ ũndũ wa gũtangwo nĩ nyamũ cia gĩthaka na makĩria njogu ĩmwe na kũringana na mũingĩ wa gũkũ ĩrĩ na makĩria ma mĩaka 35. Aikari aya nare menyitĩtie tu gũikara gũkũ kuona aingĩ ao matirĩ na ũhoti wa gũkombora nyũmba icagi-inĩ iria irĩ mwena ũyũ. Marauga njogu ĩno ĩkoretwo ĩgĩtua waya ici na kũhithũkĩra mĩgũnda yao mũthenya barigici, ndeto ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩmauna guoko ũrĩmi-inĩ wao. Imetusumbua mimea tupandi, tunaweka kila kitu inamaliza. Nyumbani pia inatishia watu, kukimbiza watu, washungaji, mchana iko paka hapa saizi nje. Arĩmi mĩgũnda-inĩ ĩno ya ngano na iria ĩriganĩte na gĩthaka gĩkĩ kĩa Laikipia Nature Conservancy nĩo makoretwo magĩtũngio hathara nene kuona ona thengia wao gũkorwo merutanĩire na njĩra nene. Njogu ĩno ingĩraga na gũthũkangia na igĩrĩria ũrĩa kũhoya maobitha kũramata nyamũ cia gĩthaka KWS mamĩthamie gũtirĩ ikinya rĩrĩ ũyũ. Turorete kũragwo nĩ ng'aragu kinya ciana nĩ irararĩra itarĩte tondũ rĩu ta mboco iria irarĩkwo nĩ iroirwo ciothe nĩ njogu. Kinya waru ĩrĩa ararĩ mũgũnda yothe nĩ iroirwo nĩ njogu. Rĩu ithuĩ tũkũrora nako. Hiyo shida hapa kwetu, hakuna kitu tunapata na tunasema kama ni serikali, kwa vile sasa hakuna kitu tunapata kupitia kulima, watupatie chakula. Oho aikari aya maugĩte njogu ĩno ĩkoragwo ĩigĩte mĩtũrĩre yao ũgwati-inĩ kuona ona amwe ao manahonoka gĩkuũ ciarĩra makĩgeria kũmingata kuma mĩgũnda-inĩ. Ona iria cirarĩ hakuhĩ kũraga ciana cia kũrĩithia nĩ ũndũ wa ciageria kũingatwo nĩ KWS irenda kũmoraga. Marang'eng'ana nacio ciramarema nĩ ta iramaremire mararemwo nĩ gũcicokia thĩinĩ. Tũkoragwo ũgwati-inĩ mũnene mũno kwanja mũnene mũno tondũ ona nĩ ĩrĩga kũraga mwana ũmwe haha. Ĩni na tũkĩmũthika haha kwanja mũciĩ ũyũ wĩ haha hakuhĩ. Gũkĩrĩ ũguo aikari aya marĩ na ihoya rĩmwe tu kũrĩ thirikari kũgerera rũhonge rwa KWS metĩkĩre gũthamia njogu ĩno ona kana metĩkĩre gwĩkĩra hinya mũingĩ wa thitima waya-inĩ ici iria irigicĩirie gĩthaka gĩkĩ. Gathitima karĩa nako twĩ nako ti ta thitima, nĩ ta thĩna mũtheri. Wathi gũcingata ona we gwaku mũgũnda nĩ iragũteng'eria, itiragwetereria, iragũteng'eria nginya ũgakinya igagũtigĩra na ingĩra nyũmba. Tumelilia sana serikali yetu kuja tuokolee kwa hii ndovu. Kama ni kubeba aibebe, aipeleke mbali, kwa sababu sisi tuko mpaka karibu na LNC, Laikipia Nature Conservancy. Tumeomba sana serikali kuja tufukuzie. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Laikipia niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra. Makaya mauma arĩmi kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Laikipia nĩmo megũtũtwara thĩinĩ wa kahinda kangĩ ga gũikĩria, no ndũkariganĩrwo ndĩrĩ ona maingĩ ndĩranina kĩondo gĩakwa kĩa mohoro na nĩgetha ndigĩrĩre tũngĩkawa tigana nawe nĩ ũgũkorwo waithĩranĩrwo nĩ ũrĩa bũrũri wa Kenya ũhana. Njikĩrio rĩngĩ.